Nĩ aikari a Gĩtarũ mwena wa Kabete kauntĩ-inĩ ya Kiambu makĩrũrũngana kũrũmĩrĩra mũigithia ũmwe ũrĩa ũrenda kwenja gĩthima kĩa maĩ hakuhĩ na gĩa thothaitĩ yao. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩyo, kwenjwo gwa gĩthima gĩtaraihĩrĩirie mita 100 kuma gĩthima kĩngĩ nĩ mũgarũ na watho. Ũngĩrora ona mita ici iria kuma harĩa borehole ya Gĩtarũ Water Project ĩrĩ na harĩa arenja nĩ ona nĩ less than 50 meters, tũgakĩrigwo hihi watho nĩ ũrĩkũ ahũthĩrire. Nĩ athiĩte na mbere kuuga atĩ mũigithia ũcio ndarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũkorwo akĩenja gĩthima kĩu. Water Resource Management Authority makĩhe mũndũ authorization ya kwenja maĩ, no nginyagia kũgĩe na public participation, ona andũ magathiũrũrũka ũguo makorio ciũria cia mũthemba ũcio. Ona NEMA ndĩngĩkũhe kĩrĩa license ya kwenja maĩ ma no nginya ũkorwo wĩna license ya NEMA. Aikari na amemba a thothaitĩ nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmateithĩrĩria. Nĩkĩo marenda thirikari na ministry na governor na andũ othe mangĩhota gũtũteithĩrĩria, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Nyiga project kanini, moke matũteithĩrĩrie. No kwa ihinda rĩrĩ, ona gwathiĩ atĩa, tũtigwĩtĩkĩra maĩ ma menjwo. Amemba acio nĩ maikĩtie makaya kũrĩ rũhonge rwa gũthaitĩra maĩ rwa WAMA hamwe na NEMA nĩguo kũingĩrĩra ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangarĩ wa Mwangi.